Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ rĩu hatirĩ rũtanganja rĩu tũingĩrĩte thĩinĩ gũkũ rĩu nĩkuo tũrerwo rĩu nĩ ndamenya naretwo ndagĩtarĩ nĩkĩ nĩ gũkorwo gũkũ nĩkuo mĩratho ĩrĩ na gũkũ nĩkuo mũndũ arandungĩrwo ta ũkahũrwo mũgwĩ. Jambo sana geithia mwĩroreri no twĩre ũrĩmagĩra kũ na we ũkĩte gũkũ atĩa? Niĩ nĩmagĩra kũndũ gwĩtagwo Ngũkũ nĩguo na rĩu kũndũ kũu raini ĩmwe kũrĩa thiaga nĩ kũndũ kwĩna irĩma. Rĩu rĩrĩa ngũikũrũka irĩma-inĩ gũkũ maru-inĩ marehaga thĩna mũno nĩguo. Rĩu thiĩte oro ũguo ndĩracemania na mũrata ũmwe wakwa aranjĩra he ndagĩtarĩ wĩtagwo Mr. Kimani. Yes. Na ndĩrakiuga nĩ ngũka kũmwona. Ndambire gũka rĩa mbere ngĩamba ngĩkĩhũnji ũguo ngĩhũnji nĩguo ndakĩiguire ngĩũria my wife kana no ndungwo. Njĩra ko nĩ ũkũhota kũndungwo na rĩma rĩrĩa ndacokire ngĩũka ngĩndungwo ngĩigua rĩu ndĩna change tondũ na ndahotire gũikũrũka kũu ũrĩa itaikũrũkaga. Rĩu nĩ ndĩraikũrũka. Wathecwo ũmũthĩ maita maigana? Ndathecwo 8 kenda. No ũraigua atĩa thaa ici? Rĩu nĩ ndĩraigua kidogo maũndũ ti moru. Na nĩ ũkũhota gũthiĩ rĩu na magũrũ kana? Ngũthiĩ na magũrũ. Niĩ ona rĩu kĩndũ na ta gũcucuma ũguo ũtaragĩkoragwo gũgĩkĩrĩa kwĩ raithi nĩ kũigua rĩngĩ ngĩturwo na ngaturwo. No rĩu nĩ waigua nginya gũcucuma nĩ ndĩracucuma. Nĩguo. Ndagĩtarĩ ngũka harĩ we direct nĩgetha tũtarĩrie atĩrĩrĩ ta rĩu tũnyitĩte mũcongo ũyũ wĩ haha rĩ ũngĩndarĩria wa mũtheca haha nĩgetha onake akĩiguagĩra twathecwo nĩ ha watheca na wa mũtheca nĩkĩ? Na nĩkĩ gĩkĩ? Kamundu gaka tuhuthagira kuringana na point haria iri. So point yake ni local. Local ni kuga atiriri. Ni iru rirwaru. Yes. Na njuki no ikinyie venom ya iru riri. No ngikorwo ringi ni thiini kundu ta asthma. Tutingihota kuhura githuri. No he point iria tuhuthagira thiini wa meridians ici. Kuhura haha ukona thina ucio wa kuhitana githuri kana asthma. Mundu ucio ni ateithika. Niguo ta tutandĩrie atĩrĩrĩ njũkĩ ici nacio rĩ ici twa mũtheca rĩ nĩ nyonirio ũkĩruta nĩgetha rĩu tũruge mwena ũrĩa ũngĩ ici nacio nĩ irĩkũ ici? Njũkĩ ici rĩ harĩa moto-inĩ nĩ ngũtarĩirie hena queen, hena njamba, yes, na hena wakabi. Icio nicio tũtangĩtaga itanakua tondũ Mũgĩkũyũ yugaga itithikagwo na mũguongo. Njogu ndithikagwo na mũguongo. Tũkũrũ rĩ tũkaga kũ-interfere na colony tũkahũthĩra ici ngũrũ ici cingatĩtwo moto-inĩ itagacoka kũrĩa rĩngĩ. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ process ĩno ya therapy tũngĩ interfere na the colony. Nĩ ndwanyita onawe? Nĩ ndanyita. Gĩthomo kĩ biũ? Rĩu reke tũthiĩ tũkinyũkie harĩa nĩgetha tuone product iria ingĩ cikoragwo cikiuma harĩ njũkĩ ona ningĩ ũgĩtũtaragĩria venom ĩno ya njũkĩ ĩrateithia atĩa atongoria na niĩ ngume thutha. Asante. Jojo nĩ twaririe rĩu rĩ product ici kenda no tũkwambĩrĩra na venom ĩno twarĩrĩria ũhoro wayo nĩgetha twambe tũmenye atĩrĩrĩ venom ĩno yatheca mũndũ ĩteithagia kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ? Okay. Venom kuma he njũkĩ ikoragwo located harĩ abdomen ĩrĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twathimithia mũndũ abdomen ĩyo njũkĩ nĩ ĩrathaga. Yaratha abdomen ĩyo karũbora kau kauma thĩinĩ wa tũhe tũmaĩ na tũu nĩtuo venom. Nĩkĩo ũrona ndĩramũthecithia ngaheta ndagĩka cigana ũna ngaruta kamũbuĩ kau tondũ ndawa nĩ yaingĩra tũkaruta cindano. Nĩguo. Ũguo ndawa yaingĩra thĩinĩ rĩ ĩyo ndawa nĩyo ĩkoragwo na kĩndũ component ĩtagwo melittin. Melittin nĩyo ĩteithagia andũ arĩa mena thĩna wa arthritis. Wa kerĩ andũ arĩa mena thĩna wa asthma. Nĩ mateithĩkaga mũno nĩ ndawa ĩyo ĩtagwo melittin. Andũ arĩa mena gout, andũ arĩa marĩagwo nĩ mũtwe mũno. Nĩguo. Migraines nĩ mateithĩkaga mũno. Na nĩ ĩteithagia ningĩ andũ mena breast cancer. Nĩ mateithagia as much as no arathiĩ na mbere na therapy, chemotherapy, rĩu tũkamongerera ici ũkona mũndũ ũcio nĩ arikava. Rĩtia kũrikava yake nĩ hinya. Kĩũria gĩkĩ nĩ njũĩ kũrĩ mũndũ ũreyũrĩrĩria na maybe nĩ mwĩroreri na nĩ njũĩ nĩ wende kũmenya atĩrĩrĩ is it proven? Yes, hena testimonial terĩa twaigua ona terĩa Bwana Kariuki agũtũtarĩirie. Is it proven atĩ ũndũ ũyũ nĩ wĩho kana? Yes. Reke njoke na harĩa tuma harĩa ndarĩkirie ndathomera engineering ndarĩkia nĩ ndacokire thukuru gũthomera kĩndũ gĩtagwo basic beekeeping. Rĩu ndeka beekeeping rĩ nĩ ndacokire ngĩigua ndinaiganĩra na kũiga tu njũkĩ. Nĩ ndacokire ngĩ research ngĩona nĩ harĩ ndawa ciumaga thĩinĩ wa mũguĩ wa njũkĩ. Na ndagĩa na interest ĩyo nĩ ndathire mũrĩmo kũndũ gwĩtagwo Romania ngĩthomera gĩthomo kĩu gĩtagwo apitherapy. Na andũ arĩa maragĩthomera mainly
ni andu arĩa mekĩte medicine. Uguo we can say we are doing medical beekeeping. Yes. So we have a higher target tiga okay, we have a higher target ya indo iria igũteithia mũndũ na mũrĩmi na mũndũ wa kawaida cia kũmũteithia kũgĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Product ya kerĩ na nĩ andũ moĩ mũno nĩ ũkĩ toyo. Okay. Na rĩu ũgakora thĩinĩ wa gũkũ Bella Farm nĩ tũclassify tukanagia maũkĩ. Ta rĩu ũyũ nĩ ũkĩ wa forest honey na twĩna ũkĩ ũngĩ wa acacia nĩguo ũyũ na twĩna ũkĩ ũngĩ umĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo eucalyptus nĩ ĩno. Yes. Ũguo o ũkĩ kũringana na kũrĩa wagethwo tuoka tuigaga ũkĩ ũcio ũrĩa kũrĩa umĩte from the floral source. So international classification ya ũkĩ nĩ kũringana na mahũa. Ugo ndukanatukanie ũkĩ wagetha kĩmera gĩkĩ ũcio twendagia ũhana ũguo ũkĩ ũyũ nĩ kũrĩa andũ mendaga ũhana ũguo tondũ ũkĩ ũyũ ti mũhutie nĩ mũndũ tiga kũgetha na gwĩkĩra haha. Ugo nĩ tu test ciako ũkĩ ũyũ nĩ ũkoragwo na more volatile oils. Okay. Iria ũkĩ ũyũ twa process iluzaga hĩndĩ ya process ya extraction. The third product ni no pollen. Na gĩkũyũ no tũwĩtire mura. Iria gacuki kauma kũrĩa kũhũngairwa gokaga gũkũ tũmagũrũ-inĩ rĩ kena tũmũtutu. Yes. Red, yellow, white, sometimes ka green keho nĩguo ũyũ. Rĩu ũyũ rĩ nĩ tũgethaga mũtutu ũyũ nĩ mwega mũno na andũ marate gĩtarania. Dementia, forgetfulness, na mũndũ andũ arĩa menyũkangaga ndwara mũno, brittle nails. This is perfect food for them. Okay. Product ya kana nĩ no twĩtaga propolis. Yes. Kana muhura. Muhura haria mwatu-ini niguo hutikaga guthinga mianya yothe ĩ mwatu-ini. Niguo. Uguo rĩu mwatu tocio twahingũra mianya ĩyo tukaga tugakurura nyamũ ĩno ĩtagwo propolis. Yes. Very sticky. Propolis nayo thĩinĩ wa apitherapy nĩ tũmĩthondekaga into tincture. Tincture nĩ gaka akauma tũmatata tukanyua na maĩ. Uguo rĩu gaka nĩ teithagia mũno mũndũ wĩna ulcers kana ngai. Uguo nona mũrĩmi nĩkĩo tũramwĩra aige arĩma njũkĩ hena indo nyingĩ mũno ekũruta hau ategũteng'era kũhũra pressure thĩinĩ wa thibitarĩ. Yes. That is the fourth product. The fifth product rĩ thabuni. Waita thabuni. The wax. Bonete kĩbandĩ rĩu. Okay. Sati kĩbandĩ. Ĩno nĩ wax. Okay. Rĩu wax ĩno rĩ the product ya gatano. Umenya andũ aingĩ maigaga nĩ ũndũ wa njũkĩ wa ũkĩ. But rĩu hena ĩno rĩ waruta ũkĩ rĩ tutigagwo na wax. Yes. Haya, wax ni the fifth product. Ino tuhuthagira gucokia moto-ini guciriria njuki. Niguo. Na no tuhuthagira ino guthondeka maguta maya ma kwihaka. Niguo. Ruma ya wihaka ni moisturizer na no sunscreen. Yongihitia wihake ucoke uhitukire handu hena mwatu we na njuki ni mwatu ika kindu kimwe. Mutige ndingikuhura tondu twatherũkia rĩ nĩ teaga mũrukĩ ũcio. No nginya tũtherũkie nĩgetha tucoke tutukanie na propolis rĩu tutue maguta ma kũhaka. Thank you mũno nĩ gũtũtarĩria ũguo na kũhota kũnyita ũguo na tondũ nĩ njũĩ tũtihota gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gĩothe na maũndũ ma motheri ngwenda ũtwĩre ũrĩa tũngĩkũnyita na namba cia thimũ na mũno nginya kũrĩa thĩinĩ wa social media tũngĩenda gũcemania nawe tũgũkũnyita atĩa. Ithuĩ tũkoragwo haha Kandara barabara ya kuma Thika gũthiĩ Kandara aha opposite Calro Seeds kana Thika Greens Phase 1 na twĩtagwo Bella Farm Africa Limited. Na nĩtũrutaga andũ o Thursday, farmers nĩ maukaga tũkama train o Thursday ũhoro wa training ya kũiga njũkĩ na other products cia njũkĩ no nĩtũrĩhagia nĩgetha onao maka invest na gĩthomo o kĩrĩa nda investire nakĩo. Njĩtagwo Kimani Steven 0706 948 659. Nĩguo. Harĩ handũ hangĩ ũtanagweterera na harĩ nĩ ha kũrĩkia andũ a Kamũratina nĩ mokaga gũkũ. Acio he ũkĩ wa Mũratina kana ũrĩa twĩtaga wa rũracio ũrĩa wĩna magua. Rĩu ta ũyũ wĩ mũkima kime ũyũ rĩ wĩ mũgima ũyũ nĩguo ũhũthagĩrwo na rũracio nĩguo kana Mũratina. Kanyamũ gaka kangĩke kũnyuagwo harĩa kaumaga tu chai dawa ndũgĩkĩre kamwe tũgĩka wacoka gwagĩikara atĩa. Neyo rĩu ĩthondeketwo kuma na thĩinĩ wa rĩu ĩno nayo nĩ tũthondekaga nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ wĩna ũrenda kũhonia rĩngĩ homa. Ũguo ĩno nĩ hiũ. Nĩguo. Nĩhoere nĩ ndathime.
anike gai Rĩu ĩno nĩ ĩrĩa andũ mendagirio mĩkawa ĩtagwo dawa. Ĩno nĩyo maguaga twenderie dawa, chai dawa. No rĩu ĩno nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ithuĩ tũ formulated rĩ ĩna 2B products besides ginger, garlic, kĩndũ gĩtagwo ta turmeric, rĩu twĩkĩrĩte propolis kana mũhũra. Yes. Nĩ ũndũ wa disinfection, tũcoka tũgekĩra generously. Thank you muno. Cheers. Asante sana. Mwita Steve Kimani na gũkũ mamunanagia ndagĩtarĩ na nĩma nĩ ndagĩtarĩ tondũ nĩ agĩthiĩte agetha gĩthomo gĩkĩ kĩa njũkĩ agatiganĩra gũkorwo kũrĩithia njũkĩ. We ũtũrĩte ũrĩithĩtie njũkĩ na ndũroĩ njũkĩ no ihote gũgũteithia na maũndũ mangĩ maingĩ. Rĩu no wamenya njũkĩ he indo nyingĩ iria ciumaga thĩinĩ wa njũkĩ ĩyo, na rĩrĩa wona njũkĩ ĩkĩhũnga irũa ũgakoragwo ũkĩmenya yathi gũthondeka indo ta ici ciothe iria rĩu ciĩ haha thutha. Gĩthomo gĩkĩ ũngĩhota gũkĩamũkĩra gũtigania gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi. Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa. Nĩ cama ũrĩa ũrathiĩ ũkĩenderea gũkorwo wĩ thĩinĩ. Yes, ngacokia ngatho cia mwanya we twakorwo tũrĩ nawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganwo. Niĩ kuma gũkũ reke tuganĩre hamwe. Kĩmiti wa Gĩtaũ tirĩo rĩtwa rĩakwa. Tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi. Kuma gũkũ tuganĩre hamwe twaririe rĩu haha. Very good. Let me tell you something.